Aya good. Thank you. Hogeli na mbere na kwirorera Inoro TV ithaa rĩa keri rĩa tabarĩra Inoro rucine turaingira kuria county ya Nyandarua ni twamuramura magatheti-ini maundu ma county ya Nyandarua twaigua speaker wa home ne acoketio igoti-ini rĩathanĩte acoke twaigua kwa MCA urabanga kurehe nderetia kwagura governor Kimemia nundu wa gwĩkwĩrwo ungumania twaigua ndumiriri ya tumwo ni kana erutetwo ni aheshimiwa Kiarie Badilisha na Mwangi wa Kirika igi uhuthiri moru wa mbeca cia county ya Nyandarua ciringi bilioni 1 twacoka twaigua governor Kimemia mwenyewe akiuga macio ni maheni ni muhuhu na wabici yake ikoragwo ihingure mundu ngenda guthie kuo no eke uthuthuria thini wa studio twina umwe waria mana kuratongoria thini wa county no ya Nyandarua ari MCA wa guku kurari githurano gwetagwo Rorie Ward etagwo Wahome wa Kamoshe na rekete ukinya studio nigetha tuchire maundu makonie county ya Nyandarua kiuria na maoni ni cioke kwetukira 22488 tukoria cia Nyandarua na twaria cia Mount Kenya na twaria cia bururi wa Kenya. Mutongoria Wahome wa Kamoshe gaithikana karibu sana. Asante sana Ngakana ndi mwega. Neguo. Ani magaro cina mwako mweru ndi mwega. Asante. Adi na thao ndi na afya. Ngai thengio. Nyandarua amitiga atia? Nyandarua ndamitiga yorete ni kuraire gukiura. Nyandarua ni kwega. Nyandarua no ni kuraga tukahoirio ni Ngai. Ngai ni atumenyereire. Neguo. Ndio mathina maitu matirehagwo ni Ngai ni aturoraga. Andu ni o matuthinagia. Rĩu nĩ ndwa mũndũ takwere nĩ ngwe mĩaka mĩingĩ ndakoigua mũno mũna nderito wa ihora kũrĩ Inoro FM nĩ ndwa mũndũ toy Wahome wa Kamoshe rĩ tatwĩre na njĩra ngwe Wahome wa Kamoshe no etiketi atia anjĩrĩrio maũndũ ma ũtongoria rĩ reke andũ amakumenya wega. Thank you muthikĩrĩria wa Inoro TV na mwĩroreri ni njĩtagwo Wahome wa Kamoshe na nĩ mbatithĩtio ngetwo Vita vita niguo na ni ndo wa kanitha wa EDA PCA rairago no ajuguma no ni ndikikuwa ajuguma ni jiarirwo na ngarererwo Nyandarua tondu ke Nyandarua ndina mieri 5 aya mwaka wa 1958 nigwathire Nyandarua ndarandire Karau uguo angikorwo ni kuri mundu we Nyandarua ni ndi umwe ani ndareretwo ndaciaritwo ni mutimia wetagwo Mumbi wa Kamoshe bari mururi wa wiathi wohetwo nginya Manyani akirwirira bururi uyu baba ari njera akirwirira bururi uyu uguo nie njaritwo ni andu maruagira wiathi na riria marikirie kumira mutitu mokire kuria kwandikwo ni muthungu withu tuturite na mathina macio kurerwo na thina ona kwaga irio cianda uguo nie kurite na mukurire ucio ngithie thukuru ithomete ngagitirika githomo akinya gukinya karuta wira na lastire ndari kundu gwetagwo Nzoia Sugar Company ni kwarutaga wira hindi o 19 mwaka wa 1981 ni kwagire kaundu andu makirehwo gwituka 1982 gukiambia kwandika no migunda na gwitu kwari andu squatter na ni kwenda kwa andu maandikwo aria marenda kwandikwo migunda waigo horo ucio 1981 na 82 andu megara ri mauga haiya ngia matiari aciare na yuthi ino ndio niguo andu mambirie kwandikwo migunda matwaro kuna kundu gwetagwo Kaimbaga na Rorie mwena wa Kianda githomo kindu mugathika kugura report na gwitu kwari squatter na ndari timu iria andikaga andu mugunda hindi o niguo ndambirire ukararia corruption tondu hindi o niguo athire atongorira mari kuo na ndigo kimagweta makira mugunda wari wa andu eka 300 na ningi heo 50 ni authority nigetha andu ara maikare gicagi ngiuga nie ndikwenda na ngiuga public waheagwo ika 50 hindi yo weika nigetha ukire andu maheo maikare gicagi ngikira ngiuga ndikwenda na ngira mundu rari kwa dio by then ngimwira wehe andu a mugunda mere witu nie ona mugunda na baba tutirikitie kurima na ndikwenda araicita na ngiuga uguo na ngiruga mahau na ndiaheirwo 80s no twiki andikado na makio mugunda uguo Kaimbaga no ndigitio Kaimbaga wote tondu andu acio no mari gwitwa amwe na mari Rorie na mari gicagi leta andu marutirwo aria anene aria moire migunda andu aria mari gicagi kwao mareirwo aria gicagi kirorie twetaga site na hau ni kaburi ni andu mathikagwo ngigwo tuburi ni hau ni ho ni ndakinyire hindi imwe ngikararia ngiuga atiriri wathani wa kanu ni ware thina
aiko kuma riria thino yombiro gutie mundu roikara kaburi ni tiga muguruki wa na ngoma thuku naho nirio ni Jesu ajitu aja itangiri 3 andu maigua na migunda yo niki ngirwo nyingatwo Kanu atukirwo ingatwo Kanu aya riu ni gituka ndaingatwo Kanu na ke na andu othe makinuma uhoro cio githia ani ngiumiriria I was comfortable ngigeti gicoka kuria buko mari ngireo karisti kadora mahuragwo hindi yo ngiro ndu kwendo uthio victimize mundu uyo etagwo Rabani Muchemi by 10 victimize mundu uyo mugirira kaundu gaka na wadika biugasa kebutwo kiumia bebutwo kiumia lagi haju kio borithi kumana gitore gotine andu makigia kanegene gitukanda isaiti andu ihigirwo ogyo kabutetwo uro kickback geshaki uroka ogwo kuma no mathina mambiririe ru kuma ndambiririe haro nginya today uri ukoretwo wanjiriri haro na thirikari ya Moi riria gutarakio na riria tangiaririo na andu othe Nyandarua na Karauni Moi ati Moi nginya na Iteba yarugamaga ndari mundu ngiarumaga tiganie aya arumaga Peter Wahome Kamoshe ajetaga Kamese huyu mtu kwanza head 1988 ndarugamite giti yakajura na ndiari mubinge arugamire akiuga ndakanyenda na mundu etagwo Kimani Wanyo Iketherete na Muchemi andu 3 akiuga ndakamwenda akiuga thirikari ni yakwa serikali ni yangu na kanzo ni yangu na bunge ni yangu hawa siwataki niranyitirwo kiumia bado kwa ini maratathi maicho kio rucio ngihingirwo ri muruti mundu akigirwo mugunda agithurwo ngirwo mistaken identity kai kagwate maundu ndi pole sana ni mau agereire ma hende ukogwe no wahitukire kunyarirwo ni thirikari muno nginya njera gutigo itagerete uguo ni ndimuohe maita maingi no ndetagwo Kamau Muciri Irungu ona mutungo rari chief justice turi onake tukomete thio nake ha industry area mundu gutoko iwa mwira ngirugama ni ndi mwandu ara mahurani thirikari miruwe kari ukirumba kimuthia ucio twana hinyu maitho na muno uguo ni ndi party andu aria mageregia kuga atiriri no mwaka turekererio ururi we yathe na tugena yathi wagwa nginya muthu no urwagirira ki Wahome wa Kamoshe nie miaka mingi koretwo ndi muriru ihoto cia umundu niguo ihoto cia umundu tondu bururi uyu ungiaga kwario andu no mathire tondu mundu ni kurugama na andu araingi makorwo mena hinya ni undu ni akuga ndio afadi to neretigira kwina ng'ombe kwina ithaka giake na buroti na haria ndangienda maundu macio magwetwo ri ndakinyura riu na ithu athini na riu ungithi Nyandarua county turi kurite under poverty line below poverty line Nyandarua kuyukia Nyandarua na ninyu muhaga bururi ona ithue tukoretwo turi ngia cia kuga ati taru mundu tandana rarira na migunda yo iko riu mundu ahairwo mugunda aumite kwa muthungu akiringwo githaka na ni mutito mutheri na ndari mbia auma kwa muthungu macokire makiheo ng'ombe makirwo ni roni roni twatuma andu mendie migunda tondu gutiari no hoti ungi na matiari na biashara riu andu aria mari na hinya maguraga migunda na kurwo kwa gwitu makagura eka 5,000 ichiringi 5,000 makagura mugunda wa eka 200 no ithue ciringi 161 niriagaga he mundu wa kawaida so because twari icagi-ini kwa muthungu after kuhinyiririo mukoroni andu acio mokire makiheo hau nikio kuona nginya 1983 kwari na squatter ciari gicagi iyo niyo problem ria ya Nyandarua aya wanakorwo thirikari-ini ya mbere we MC warurie bage tambe turia niki kirathire na mbere rurie ni itua ria andu akuu kana ne warora wita mundu umete ku niki ungiuga ati horo warurie wa mbere siasa rurie ri na kabere ndaugite o gatene ati gacira kau kagerwo ni thirikari ni gacona biribiri ona ciro wari nyoro ni gacona biribiri gimena ni magacona biribiri uria maconire kibibiri 1995 to ni ndi munabii wa siasa ni oro wa siasa ndi uroraga siasa yari rurie ri crowd ni ati andu maingi mari uta ati mari uta to thirikari ni akipire quiet iria kwambirie ndeto cia udari na kiri andu makirire gutiaragio ni mundu wa thirikari tarua Juma mationekaga makeria kwaria kuga horo wa thirikari
na thirikari ndiarĩ ũndũ yekaga. The government was silent. Ũguo rĩ andũ rĩ nĩ makoragwo makĩenda ũngĩhingĩrĩria rũĩ no rũkuna. Andũ nĩ marenda siasa. Nĩguo kuona na ndakira nĩ ndaigua nja nĩ thirikari ya Jubilee, nĩ ndaigua nja nĩ ndaikaraja no maingĩathire ona ni ndonyekana ũnjaria handũ wa kwarĩria tondũ ndingĩkira nĩ ngũthira ndikanumona nĩ ũgũget finished na twendaga kwaria because nĩ tũkwenda kũruta thauti rĩu andũ matirarĩ na hakungira hau nĩho marendire kwĩra Kimemia ithuĩ tũrenda kwĩra ũũ nĩguo tũrauga tondũ ĩyo nĩyo problem ĩrĩa ya kũrũenderera ũwĩte kĩarũri rĩ korwo kwarĩ na thĩinĩ wa Jubilee mangĩka kĩndũ gĩtagwo free and fair nomination. Na gĩthurano-inĩ ndũgathiĩ wĩna mũndũ ngoro ndũgathiĩ wĩna mũndũ mũhuko nĩ akoya gĩtĩ no ũngĩkĩra mũndũ mũhuko ũkũimpũcĩra andũ na andũ nĩ makarega mũndũ ũcio rĩu koguo andũ arũria maraikirie gũprotestera Kimemia Kimemia no maraikirie nja bara nene nĩ Kimemia marahũra tondũ riarĩ nĩ maũndũ mothe Kimemia no eke maũndũ maingĩ na kĩ no ndarĩ PR Dari PR. Thina wa Kimemia ũcio. Kimemia can do good things but dari PR. Dari mũndũ aragia ekire. We mwene ndangĩoneka. Toni nginya rĩrĩa kũmuona ũguo ndĩramuonire nĩ wa campaign no ngaiguaga atĩ auma hau hakwa next gate akwaragia na andũ hau. Onge na ndamuona. Wachera Nyandarua nĩ kũruta wĩra. Reke tuge nĩ ihinda rĩrĩ rĩu kuma rĩra we fair mbere yo gũtirarĩ wĩra mũrute no kuma rĩragũrire matinjarĩ rĩu niĩ harĩa nyonete rĩ nĩ akĩruta wĩra because tarũ ndĩrathiĩ na Gĩthũngũri nĩ ngũthiĩ na Waitũ na kĩ no kabara kwa gatenja gũtogeta gwa Kamoce road iyo nĩyo ĩratũmire na ndehe gacoka njuge akorwo ndĩgũkĩenjwo na nini ngũthiĩ mwena atĩrĩ wĩna barabara ĩtagwo Kamoce road umĩte rũri ĩgathiĩ kũndũ ĩtagwo Boss ni ya kilomita 4 Leo ni aregire kwenjwo ati tonda hotwo giti ona thibitari rũri dispensary ĩtagwo ya Kamoce no warehire toni ndamĩakire andũ maheagwo ndawa tũhu free na mathondekagwo free na yonaga andũ ite mũthenya ũmwe ũguo ori na no kĩrũ ndaragĩrĩria nĩ tũraga ndagĩtarĩ ũcio ũmwe ngakiona haha harĩ gũteti gatathi ya wega no mwaka ingĩraririe kaũndũ kau tondũ rĩu mũndũ ũrĩa ũrĩ hori nĩ anjĩgie rĩu ũrĩa ũrathondekana hau mũtumia wakwa tondũ nĩ niwe in charge ni wori wa kironda ni wori guthondeka no to nake ni ari na ngoro yati kundu guku kwarehirwo no muthio uyu ri reke ndindike wira no ru ni agakimenya na akigeririe ni arakimuongereria ndagitari but iyo niyo problem ya tukoretwo na to ria anu maitu maruire biathi maruire maundu me andu aitu ni mendaga kuhiga guthoma ni mendaga guninurwo kia na ni mendaga health maundu macio ni magire togra thibitari ya JM Kariuki ino JM Morio no uri atigirwo ni JM irokire gwakwo ni governor wa tene wa Ithaka ungirora dispensary mundu ucio akiritetwo ni JM nduruonekana ungithio kiroraga Nyandarua High School uri JM akire if you go to Nyandarua uri gwatigirwo ni JM Kariuki miaka igana miaka ya 1974 atire 1974 niguo akuire haya kuma hĩndĩ nĩ tũgĩte na president Moi nĩ tũgĩte na president Mwai wa Kibaki na rĩu tuna president Uhuru Kenyatta ũrĩa yatigirwo 74 noguo ĩrĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ĩrakirwo nĩ wa Ithaka 2016 thibitari araka thieta araka ki kũraigua ũkĩrehe thĩna wa itanda araka matanetio ĩmũkĩndũ na maũndũ marĩa mangĩ gavana wa mbere nĩ ũrarutire wĩra Nyandarua yo hĩndĩ we wari MCA hĩndĩ ni DMC na thibitari yo ĩwo ndĩrĩ andi na wa Ithaka kiuma gĩtiga thibitari ya ngoro yaheanĩtwo nĩ Sinda project kuma Ithiraĩ mũgũnda eka ithatũ na hau thibitari ya gwĩkorwo ĩ regional ndĩakirwo mwarutaga atĩa wĩra hĩndĩ ĩyo na nĩ kwarĩ ona maũndũ ma corruption ona kuo hĩndĩ ĩyo very good hau no ngwĩra ũhoro wa corruption rĩ wa Ithaka rĩ tigana kwa igana niĩ ngoretwo ndi chairman wa committee ĩtagwo delegated legislation yathagwo nĩ watho ũyũ nyitete haha wĩtagwo Statutory Instrument Act na nĩ national law wĩra nĩ maũndũ merĩ nĩ kũ reject kana kũ approve
Bora hamwe nginya hau na ndari tia ukiari uhoro wa kindu gitagwo emergency fund no mwaka ndehero jarie na no ndi ndiri akirore ati tubeta tu twaiguithanirio na ndari chairman ona ono horo akari horo emergency fund horo wa monge ngina karo tana garari gera gukwira atiriri na hau niho ngwenda werewe thirikari ndingi ya mbia itari na ushirika fulani ithuĩ hĩndĩ itũ twaheagwo bilioni ici na magana manana nginya ithatũ waitha karutaga wĩra na 5% 4% nĩkĩ thĩinĩ wa Ministry of Health mũcara ni 996 million mũcara mũtheri ministry ĩmwe ndawa nĩ cia 1 billion bugura watigaria mbeca cigana ndũkĩrĩhe andũ a ngirigaca a maĩ na kĩ. A lot of money was being used in the current expenditure ni kuriha misara na kĩ na maũndũ marĩa mangĩ mũthuri ũcio ta rĩu nĩ ndaheo milioni 6 na nĩcio ngũgaya ndute kawĩra na ngoro njega tondũ tũtiendaga kũiya andũ acio nikio tutaga wĩra tondũ twendaga legacy ta rĩu nĩ ndendaga ngumo ta rĩu ngũretwo thibitarĩ ya Kamoce gwetwo kĩ nĩ kũrĩ kaũndũ kagĩire na nĩ gakoragwo na gathĩna kau ka waitha gatuĩka nĩ arĩ na thĩna wa mbeca. Mbeca icio ciĩtagwo milioni 50 nĩ ciarehirwo mbunge na mbunge ĩngĩhĩtũkia ũndũ thiru watho ũyũ ndũngĩ question about tondũ ithuĩ nĩ tũtũngire tũrenda plan master plan ya Jaita tondũ Nyandarua gũtirĩ plan gũtirĩ kĩndũ gĩcore no andũ maragia mũndũ akarũgama auga nataka hii barabara iwekwe hapa mara moja no hatirĩ gũtirĩ gũtakĩ yatwathie kũrora tũkĩaga so we sat down gĩta andũ aini EACC tukeria nao na andũ othe tukĩrana makiuga no mwaka tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩcakani tũgĩta mbunge Horo House wanyita tukiarĩrĩria tukĩiguithania atĩrĩrĩ nĩ twahe mũthuri authority ya single source procurement cia ũhoro wa barabara kombore marori tondũ tuonire tũtingĩhota wĩra na mbeca icio itingĩhota kũheanwo tenda tondũ mũndũ arenda tenda barabara ĩretwo Kamoce Road mũndũ arenda milioni 8 na ndĩkũrĩka rori gĩkomborwo nĩkĩo rori twakire bara 26 hĩndĩ ya Waithaka. Namba 2 tukĩiguithania atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda maĩ na tũgĩthiũrũrũka wodi ciothe wĩra ũkĩheanwo na tũgĩkĩra thĩinĩ wa CIDP na tũgĩkĩra program thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo PPOA procurement law yugaga atĩrĩrĩ ũngĩenda gwĩka ũndũ wĩ gavana rĩ wandĩke marũa seek authority nigetha wĩtĩkĩrio single source procurement. That's what happened. Gavana akĩandĩka maũndũ macio ma barabara mahoro wa maĩ macio mataro na kĩ maũndũ macio mothe magĩũka ũguo rĩ na makĩrehwo mbunge na marehirwo gwĩ kamĩtĩ no rĩu ndĩraria from authority because the document was brought to me na tukĩiguithania tũgĩthiĩ mbunge na tukĩiguithania mũthenderea plan ĩyo rĩ nĩyo ĩraka Karau ĩyo rĩ oragio rĩ nĩyo ĩratũmĩrwo gwĩkĩra kamburo gwĩkĩra maũndũ marĩa ũndĩra kuga atĩrĩrĩ akorwo kwari corruption hĩndĩ ya Waithaka gavana kĩrikari it was very minimal tondũ mũthenya ũcio nauma rĩ aikarirwo na hau matũra na hau aikaraga rĩ ũngĩona mũndũ aiyĩte kĩndũ rĩ no ũmenye ũyũ arĩ na kanyamũ ũngĩrora Kamoce wenda kũmenya nĩ arĩ na kanyamũ nĩ aiyĩte kĩndũ no ũmũrore tondũ niĩ nĩ gũkiuma na ngakĩinũka na gatuthi because we worked for the people tondũ Waithaka ũmĩterũrie na andũ mĩterũrie na ithuĩ andũ matũthurĩte free niko ndĩrathurirwo ndĩ mũrwaru ngĩtagwo mahĩndĩ momũ ngĩragwo nĩ ũgũkua we tũtigũthura na andũ makiuga nĩ magathura so hau nĩho ngwendaga kũrehe ngwĩre atĩrĩ gũtirĩ itathekwo atĩ magũtega mahĩndĩ momũ ĩni aiya kandũ no marumana nginya mũndũ akangora ndĩ wondi akanjĩra rĩu we tũcemanie matu-inĩ andũ mahana atĩ ũngĩgĩthiĩ na wega rĩ Ngai agĩgũtongoria that was what was nginya andũ makiuga atĩrĩrĩ ngĩrwo rĩmwe andũ metĩtwo atĩrĩrĩ atĩ igĩrĩra mũndũ moko tondũ nĩ kũroneka ndũrĩ mwega andũ makiuga atĩ mũndũ ona angĩgakua nĩtũkamũthura ithandũkũ twambe tũhikie wendi witũ nĩkĩo gĩatũmaga ndute ũrĩa makwendete. I've worked for the people na niĩ ndakuire o kũnyita kĩmemia guoko ndũkae gwĩciria nĩ kĩndũ kĩngĩ. That's why I lost the seat
tondu amenya tumete na gavana ikaro kimwe na ni kwari na tukarari tu magapu genaki tondu bunge nayo ri ndikontururaga maundu ati konturagwo ne bunge ri bunge no ethukie wathani tondu bunge tari mutheo ciikaraga aigirwo kamuconi ya rungu rwa metha kegwire na riu ni ndiraria ndicea nikio gwitire thina wa bunge ici ciothe cia kaunti ukoragwo ari maundu meri deputy governor plus the speaker acio nio thina wa county assemblies how acio nio tondu gwika watho gekirirwo hindi ya constitution ya 2010 tau ni meno ndatonyera haria murango mwana Kamau na no tonyera iguru no ukio guku nyumba na no ingirire dirisha no korore nyumba riu andu mamenyire ni mundu no arege guthurwo aingirire kawaru riu akigia atiriri gwika watho karia kerirwo ati gavana no ume deputy atigwo oe giti iyo ni hatari ati we no oe giti utari muthurano gacoka kambini riu gutiri hindi barengithira iyo ni haru iria nene waiguire Nyandarua. Number 2, speaker nake akanyitana deputy in county assembly riu magakorwo ni marahura gavana tondu wera na no gwikike uguo wanyita iyo ni haru iria nene na MCA makirautuika independent haya woiga kuiya andu inyu mutiyaga andu maiyaga atia andu maiyaga atiriri thirikari ciyaga andu atia riu ni ngwira thirikari iyaga andu mbeca ciukaige kiro budget mugaiga kitaririo tukagura buku ino tukagura katathi ka thimu ino tukagura kila kindu tukagura you cannot amend that budget on a bunge you can only amend 1% no ndungecenjania yothe ndakwira 1% only no kio kiro giame on a bunge ugo budget ya hitukania katia ya hituka uthiaga atia mbeca icokagio treasury iyo kaigwa mbeca ni ciacoka gutira utika wira mbeca igacoka ciacoka ri gucoka gwikwo atia twire supplementary budget yo supplementary ukauga niko supplement mbeca cia thimu ngure ibuku wanyita niguya ciringi milioni 50 iria irautirwo thibitari ya Cemba ihetwo milioni 70 cia ndawa irautirwo 50 irathi kugura matinga karudu kuni kwa thirikari ikagirira andu ghost project na ghost companies itakoragwo which does not exist itaturaga igakirihwo na to mundu umwe no wehuragirwo gathimu akaruta nyamu itagwo certificate of completion ekauma mbeca na no igitumagwo na matambo wa IFMIS iwoka kwe wahoma wakamuse na kama wakangeze no uma gavana agogo ikanya mukara ukira wakira njireo uicuya guo wici no uthire wa mbeca cia muingi no uthire na njira taire thirikari ikikuja shati bunge igikorwo ya bit independent toro jubena ori ni magire kuheo tukamshara kanene akone karire tari ithuere twaheagwo ciringi tara twaheo 219 aco gakombero runi rari angi ciringi 100 ya 34 nigetha ugure kari to no bakogithi na kari no kero karu na mogichi mundu ciaregwo biari tau ni ndirikanaga nie ngiuka kuma kuriko ndaheo mshara wa 3,000 tondu ihinda ni ria nyihire na mbeca ciari kabago na mbeca cia tax tau ni ndaheo kadi ya ciringi 5,000 mweri tado no kujira marejira please call me na maguta ma ciringi 30. That is the biggest problem ile akorirwo na andu acio no mujumbe muheshimiwa ri mubungere aya guka grant andu acio mangithi Mombatha ati mundu aheo pa DM ri ni riria speaker akenda ugu andu acio maika ta mahutire no ucemania na MC andaro ndahote gukurira cai aya ugu no mwaka no makorapto nigetha metikire maundu mau no mahitukio ona matari marore ona mataroretwo rigari kiwatho ati no ucemania na MC ari mukurira cai eni mweshimiwa eni amukurira cai nikuhara kwara riu icio no mwaka ureciria angenyitwo contractor mwira handera gwita ngari 50 cia maramu na ciuma igana megutikire 100 no kire ndari undu ngegwika
Nĩagwetekera. No ukira. Na rĩu niĩ ndahũragwo nĩ contractor mũno. To ndarĩgire niĩ ndaweraga. Ayo bara kilomita 4 niĩ ngenda gũikara harĩa mũico nyone rori ya mũico hau. That's what I wanted. Na niĩ nĩkĩo ũngĩthiĩte rĩu andũ muga kaba kamũce ũkaigua ũguo. Na nĩkĩo kuona nĩ kũguthũka na thikano. Na andũ makanjĩtĩkĩra. O ũrĩa ndĩka. Andũ athi Jubilee no ngũtongoria huho-inĩ na matũra. Tondũ niĩ people have that confidence. Rĩu mũthĩ wĩke makĩrĩko wa home wa kamũce. Niĩ rĩ. Jubilee kana yogire ndĩkũrũgamia mũndũ. Right? Nau nĩ twahĩtanĩirie. Ndĩgĩcoka Jubilee. Na rĩu niĩ ndigũcoka kana ngũikara Jubilee. Ũikara wĩ Jubilee. Ũikara Jubilee. Ngai kĩigua andũ tarĩ gũthiĩ marathiĩ kũngĩ. Na gũthiĩ matũtige. Na gũthiĩ matũtige. Wĩna kĩoneki na Jubilee. Kĩnene mũno. Tondũ no nyũmba tu kengwĩre mũndũ gwĩtwo Kamau. Nguo ĩno ĩngĩgĩa gĩko shati ĩno wĩkĩrĩte ndũngĩhũra mwĩrĩ no ndũngĩcina na ndũngĩte ĩkahũrwo ethere wa mĩthambia thera wĩkĩre ũmĩcokie mwĩrĩ rĩngĩ au nĩho tũrĩ no Jubilee kũhatahatwo maũndũ manyite raini mũnene wa bũrũri wetĩkire kũdira na politicians onako nĩ adira na administration iyo ni poto hena thina hau hau no hena tondũ mũnene wa bũrũri nĩ mũndũ ũrutaga wĩra mũingĩ tondũ nĩ ũtete wĩra tondũ ndokĩra na ũkũrona ũrĩa mũndũ president wa bũrũri areka wagera gacie wagera nako ũrĩa areka no rĩu nĩ ũndũ wa kũhũthĩra nĩ ũndũ wa kũhũthĩra administration ateti nao makahurio nĩ mũndũ ũngĩ na ateti kĩarĩ ũrona me opposition matirĩ interest ya mũingĩ ũrĩa acio na me opizani matina interest ya mũingĩ ona ko ari ha acio mokaga hana ũndũ mwire tauni ya ndĩ na thimũ yarĩ gathi no ndingĩmũhũrĩra we na mũrata wakwa to ndarandirikana wega na twacemania hĩtũkwo ithania wega that is the politician atetiri muteti arũmagĩrĩra mũrũke wa kura ngora gwĩre an example na ĩrĩa nĩ ũrathoni ungirithia ngui urithia ngui ya mutumia rĩrĩa kenda kũgĩa twana rĩ wakugokaga ngui cigana 30 na nginyere yakwa njuru piu ĩgwaku ndĩngĩgũkũgĩra ona ũngĩmĩingata ĩkomaga thĩ tondũ ĩkĩrĩa kĩmĩrehina ndĩ na interest ya kuona kanini na rĩrĩa ũhoro ũcio gathire ĩcoke kwao ũngĩũka gwakwa no ĩhingĩrĩrwo nyũmba na ndĩrakũrĩaga ĩgwaku nake muteti takamũce ũkĩmwĩra mũndũ wĩna kura yaku ĩrĩa ũkũhotana ekũrĩa kĩoro nĩ kwaikaire thĩ agũikara kuo that's why ũkĩtia mahagagwo mũno na kaithio tondũ mũteti arũmagĩrĩra mũrũke wa kura ĩra imũhuko na ndarĩ ka interest kake oya kura ĩyo mũtiganagĩra hau akambata rĩera-inĩ agakorwo agacenjia thimũ eka atĩa na rĩu ũngĩria history tarĩ gwakwa na andũ arũrie no makwĩre niĩ wakwa gũtirĩ ngĩti gwaku mũciĩ gũtirĩ aya nĩ gũkorwo nĩ erĩ na gũtirĩ ngĩti atĩ we atumia erĩ nĩ aya nĩ mũthuri wa atumia erĩ na gũtirĩ ngĩti gwaku gũtirĩ ngĩti ona mũgĩko nĩkĩ njikaraga ũũ tondũ niĩ andũ magĩthiĩ nĩ kũnyenda mangoraga rĩrĩa marenda no ngĩũria mũndũ warũria andĩke message nĩ ũkwĩra ati gwaka machene kule gĩtigũtirĩ icio erĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ niĩ nderetwo na andũ aya nderetwo na thĩna na ndũndũ wa ũkũra na andũ acio rĩ ndamamenyerire ũũ ndingĩneneha ona niĩ rĩrĩa ndanenehire natũraga nyuaga cai mũkawa wĩtagwo waka au nĩ toma icio nĩ ndeto cia Nyandarua ũguo gĩtĩ kĩa Nyandarua kĩrorire nĩ maũndũ macio merĩ wa mbere gũtinagĩa na ũnyitanĩro wa mwena wa thirikari matirarĩ kĩongo kĩmwe tondũ wĩra ũrĩa ũrarĩ Nyandarua nĩ wa kuonana ta mũndũ arenda gwĩka ũũ ũrĩa ũngĩ tarenda kũgera ngero ĩno ũrĩa ũngĩ tarenda kũgera ngero ĩno tarĩ for example Maina Kamanda nĩ okaga Nyandarua ndanoneka ũteti-inĩ ũcio tondũ nĩ ambire ĩkĩrwo heho woka andũ nĩ mekũrega na nĩ mũndũ mwende na nĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩrio nĩ andũ ũyũ nĩ kĩaraho nĩ oka ndarekire ke siasa oke wiki sisi rĩagera mwena ũrĩa wika kĩmemia nake arũgama mwena ũrĩa kĩmunyoka wika parallel lines tukura tu turonekire turethirwo hwaini ni mundu witagwo Lawrence Karanja Deride yani kanini kegana kiaraho ni cukuru icio ironekire otherwise magiracono kiro ratari wona
kura icio irethekire ni undu wa andu acio maraingirire andu-ini tondu andu marendaga kuona urumwe no riu gutire mundu utaretigira uria ungi maana thamaki iremeragia iria ingi nirethegethaga iria ingi urona tariu ri kiaraho agiokire ruri ri moke na kanini kega na uri no magiokire kuona gitikio no megwika atia ni maretigirwo matike yake tondu problem ira yari hau ni bendu kuoneke na ndukoneke tari we weka tondu ni hari ati akorwo tinie tiwe no mwakani iyo ni problem ira gwithiria gitikio ndera tuhomuke na tukihomukaga ni kwenda guthomera message igire ira iratumwo he mundu urajira ngugeithie na gucokeria ngatho no matethiriye muno hindi ya sister yao oragirwo etagwo Timothy Igathe ari kuria Murang'a town aracokeria ngatho tino warugamire na family muno sister yao oragwo Timothy Igathe Murang'a town thengio muno ni ndakena ni wega gucokerio ngatho tondu maundu macio ndekaga no undu wa gukorwo nditigirite Ngai miri madam Terry Muchemi former OCS Olkarau ni arerorera na ni arakena ajira Kamau geithiria Kamoshe ni ndamuririkana wega ni madam Terry Muchemi former OCS Olkarau twaturana ke twana ke hedio kanu ya sonire biri 1995 no ari OCS wa Karau ndio twakorwo nake ku na ni acio ni andu aria manjuwi rugari wote ti urenda korona aya mundu gwitwo Gachara chairman wa Jubilee Laikipia ajira gweithie muno ni Gachara chairman wa Jubilee kora Laikipia ajira geithie mheshimiwa muno wa home wa Kamoshe geithika muno Gachara kama ugeithia Kamoshe na umwire thina wa Nyandarua ni kwaga mundu wa gucokaniriria ateti othe for the common good tondu mendaga o guthiikana na governor moritwo ni ungumania magatiga kuga ni gitikiredo governor aurotwo ni ungumania magatiga kuga ati ni gitikiredo ati thina umwe wa Nyandarua ni ateti kana atongoria kwaga gucokanirira bage die ndaigua leaders conference ya county ya Nyandarua na ni ndagutariria haha ndakwira thina ucio no kwira guthiria gite kia ruri kwaga unyitaniru ucio wa tongoria tondu twina waithaka kwa andu meitaga Nyandarua 10 riu muthita gukoragwo waikaragwo thi ni gavana kana thi ni ajumbe othe senator gakorwo ho na minister magaikara thi makerana atiri tugwika atia Nyandarua tondu Nyandarua ituri Nyandarua ithio ni turakirie tiro muthenya ungi ta ungeri horo wa Nyandarua ri ta ithu twambiririe bunge kanitha taikaragira bomu cia mbao hau PC anake moka kugimara ri tukeherio tondu kuu ni kwene ni urona ri ukienda kuga uguo na riu andu makuririe Nyahururu na Nyahururu ira Laikipia na nie ndari opose kuga Nyahururu dia Nyandarua tondu ni ndoi tondu ni ndanyitwo ginya ngatoro igoti-ini ngiuga ni guku Karau twakirwa headquarter tondu Karau niyo headquarter itu niyo headquarter ya Nyandarua na tungiagwa Karau tutiri tukenderea na ithu tutingigana na andu a Nyeri na Murang'a na Kiambu itukura muno nita mundu ari horo wa miaka 50 na kiongerari tari mwana kwa mwako kana ka mwako muno mundu wa miaka 60 ni kundu kuraya muno kungema comparison to ithu niguo tuhana na ithu tutiririkanaga tondu gutiri mundu uri warugama akaria ndeto cia Nyandarua no inegene tu manengenagira kuria Nyandarua tondu what do we want turenda mundu athie bunge arehe motion toria Karwara hiri akiuga atiriri ni kugia CDF akibenya CDF gwigitikiro bururu wothe arito ni meteithika akirenya mwitagwo road board Kenya Road Board Authority mheshimiwa Karwara na no kio kirukira turirikana taru githikiriria riria nyonaga andu mayuka mahuraga Uhuru ati horo wa macani horo wake andu acio the no kwenia makwenagia ha riu ndira ukwira ta mujumbe president maundu macio ndoi president ni dereva wa bathi ina conductor ta 10 na abiria ta 100 with different might ugwe ni gutwara bathi akaringirwo kibaru rugama hau iga mundu ndwanyita maundu macio muno wira watu acio ri nucio mokaga haha acio mari unda uri watwara kamuco ni ka majani bunge tugigathoma no wageria na majani andu ni kurira mararira right now nuru watwara kahua bunge ithu turi magaru ni kura irora kwaria uhoro tu wa kiganda kia waru
aya kiwanda gitagwo Midland kiha na turathire gwaka kiki karau na kiu ni kiriku thirio cio kina gwaka no wa milioni 200 thirikari itugurire uhoro ungenya ndaro macio mathire thegio tukari uhoro cio wa Midland ni ukunyoga tubia kana la saida sukari mite ni wasikira na wame wakamoshe kwa studio na titauko kuma gone turashokereria Regio agethina mbere na kwirora Inoro TV ne twacoka riera-ini bwana Wahome wa Kamosha wa kuma kuria Rurie kuria kundu gwetwo county ya Nyandarua na wari MCA thirikari ya mbere ya devolution wari undu mwega muno ona utuika wakinjira ati mbeca nyingi thia kuriha mishara nikiorona tarithie ntukiahitukirie BBI ni undu wa kindu kimwe taithie twahetwo bilioni 3 no Turukana mahetwo 9 ukirikithania Nyandarua na Turukana ri na thirikari ya Kenya igoti rire unganagia ya waruria ithia ya Emirate mahua mara mathia munimo na ki unganagia 68.4 billion aya waru citunire gwa Emirate eni wanyita na ithia na ki indo iria itiaga na ata iria twendagia ko twaheo ni CRA allocation ya percentage yori twakuheo bilioni 10 no ngiro ithu tuhetwo bilioni 3 Nyeri kaheo 8 Kiambu 7 na Kiambu ugithie Nyeri kwina county referral kwina thibitari town kwina Uthaya kwina Mukuruini kwina Karatina kwina Muiga na kwina Narumoro na kwina PGH thibitari mugwa college kwina Kagumo kwina Mathenge kwina Mathira kwina Kenya Police College na Nyeri Technical ongera kiria university ni igire kimathi na Karatina University ithuĩ biũ ri PC ni mwakire assembly ni njake no tukuhĩrĩria andũ acio turakĩenda kũheo mbia kũringana na igoti ritũ na ithuĩ tũrĩ agatandatũ thĩinĩ wa bũrũri andũ ma contributaga kĩondo kĩrĩa gĩa thirikari we are number 6 ni nyu namba 6 county mucoka ni nyu muraheo contribute kĩondo gĩa thirikari na ndikwenda kwaria tande na interest no ni interest Nyandarua no nducio ni rahutia ati ni nyu kĩondo kĩrĩa ni nyu muitĩrĩire muno no ni nyu murane oturia tunini muno bibia ni rahonagio ndu ucio ni undu wake tondu ithuĩ tutire mundu twaragĩrĩria gũkũ mutire mundu tondu wira wa seneta niki ni uriku ni kurugama na county yake na gwetia mbeca uria Runyangapu arutaga iratu maguru bunge akauga korobete gutwaro turu kula Pokot ni ene nguma na hĩndĩ nguni kwina haro na andu mena micinga nake handu hande tucireshe akauga ni nguruta iratu na agathuka muno ni nguthie ni ngo shift campaign ukongererwo mbia that ucio ni sindi turenda bunge that the person you want ahurane the county leke tugiragie ciio tu nacio ciambe ciuke uhitage ndukaie hari niguo BBI ni rarwa maundu macio BBI ni rarwa maundu macio to tari ure mbeca icio maugaga 60 million per ward tau ni ndarutaga wira milioni 3 iria nyingĩ ndarutia nacio ni 15 na nĩ kũganagwo nĩ thomithĩtie ciana ngeka atĩa twanĩra mwana ũrathoma ndagĩtarĩ thomithagia niguo kengũrie konda na 60 million ire ingĩekire maũndũ mahana atĩa ingĩekire maũndũ manene tondũ mbeca icio ikuo reke mũici tondũ ũngĩandĩka Washimena ndũrĩ ng'ombe araragira ki uguo turenda mbia turenda mundu athinamĩrĩre president turenda andũ othe manyite raini ajumbe a Nyandarua mathie ma submit kuri president nĩ onake president atuthikĩrĩrie tondu tutingĩtĩkĩra gũikara nja ti right yanyu ni right itu kuheo mbia no right ya na wajumbe arĩa tuthurĩte ku exercise sovereignty power iria twamaheire kuri president tondu mundu ona mũrungu ũrĩ mũtingĩrwa nake no mũririkanage ona mwaringu ahikĩte kũndũ kũngĩrĩ na nĩ aragũtia no mũheaga kanyamu this is what happens tondu mbare ya Nyandarua tũikarĩ opposition kuma hĩndĩ ya Moi rĩu tũke thirikari-inĩ itũ tondũ gũkorwo opposition thibitari ni president ũraikĩrire na nĩ Raila wambĩte gũka ũguo tũrauga atĩrĩrĩ
Ivyo turenda kurorwo ta Nyandarua. Aya, Gebia ke muhuko muciri arajira niguo ni horo wa ma uguo kamocia roiga wake gutire gate gogo he mundu to muciri wa ruri ajira niguo uguo oiga na mundu ngi ajira gogethia ni Alan ruri ajira kama gethia kamocia tumwendete muno guko he mundu uraririkana uri ugire ateti marumagirira ki muruke wa kura. Yes. Aya riu Mount Kenya riu twatwaria cia Mount Kenya hiri urarikana urari coordinator wa Mount Kenya. Yes. Twari rucia Mount Kenya ni turageire na spokesman ure twa Muturi, speaker Muturi wa bunge ya bururi. Horo cio ikura moete atia urumwe wa Mount Kenya ni gukotekeka wona tari uguo kwanyu ni murathurire UDA. Haya hekia makege kira twa PEP ni kirageire na mundu juja urona atia rucio rwa muge koyo na maundu macio mothe muge ko ni guthira erekeire guthira muge erekeire guthira hari atwarora to muikuni ariganagirwo na ruwa muno koigi uterwo mutongoria wa keri wa bururi uyu enyihiirie Kenyatta takanyago andu aitu makirwo atiriri ha kirigiti Kiambu ni Kenyatta akimeta mucemanio akiuria minister state beri niciregio no athane bururi uyu aturire mundu akimura ingirota ngenda gwathana ingenda gukwaita okirite akiuria oki beno ita mucemanio akimana ndari cia manu wakanu ngigukiriria giti ndirenda giti ewe ukio ngimira muthero tura maisha maiki akimera atiriri ingihinga jaketi ino ri njererwo ni gukirari nungihikura makiaga makirothi mudehere mundu mathiurukire makihingitana makiugana maga tondu monaga mundu withutha mudire timogi muno na ni makamuhenia na no ehereke hena mundu mwina ugi muthe akimera reke ndumane aikireherwo riboti maundu macio mothe no ni atiriri mundu ucio akirire agu akioya kiria no rira ikarire gite ugire ciugo iriko ni kufuata nyao cia Kenyatta atana kurari au abia kuga atiriri kata moja panda mbili ligadwa yomwe ikiracio kabia kurega district kagwa district yare goshigana ithano ithu Nyandarua jeshi kiyori Nyandarua county ri tukwirwa andu 10 disi rigitwa ithano kwirwo andu igana 50 na andu matirona kiu atuga barathi ni nyitwo matamu irugame buda ciuke mutu kirugamio watu magitirirwo tukoro mwingine twaheha twahana Ibo cia Nigeria na in future yo twahana andu cia Nigeria Ibo matakagwe tu the Ibo of Nigeria. Yes. Nego research the Ibo of Nigeria. Yes. Ibo a Nigeria mari o mari andu ara mahana ikuyu mari andu ogi mari andu very important but ni magire ono muthi matikwe tu gikuyu kirorete hau ha Ibo hau a Nigeria tondu riri riu taru Mount Kenya ri minus Uhuru ri no twenake gukire na kebugwire itari guku ri kuri andu megumo muno mundu ta murata wakwa witagwo Polycarp Igathe na nini iba yakwa Igathe Polycarp muthuri gwitwo Mwangi wa Equity mugunda ku Nyandarua urio ngitwire authikara na mugunda hau ndithika kwara wa Nyandarua ukaruhe mwana kweretwo Jimmy Wanjigi na reo na hinya ukahe Peter Kennedy ona Moses Kuria uyu andu amaregete gutimu hamwe niki maikarethi mari horo wa ruriri matie uthwitiriria mundu maguta utaragirire tondu muturi witiririo magutari araitagiririo na rutha rwau athurio mathite kunengera muturi gitiri maretikiririo nu taruniere tondu coordinator wa Mount Kenya region ile county icio kendari na twahotire kuthie na andu 2,000 iyo tungiti andu 2,000 iyo tigera chemanirie ruringo okuria Kinyatari twirane the way number 1 eke gwire twire ohomo wa kamoca mwaria wa ruriri ruru waikuo ni Uhuru Muigai Kenyatta na gutiri ungi na no twahire githi na gutigikirwo ithigiri ona weri gwaku gutigiuka muthuri ungi mwathage mutimia waku nake ogwa andu acio mararia ni andu ahituke ni mahinda moteti iyo ni siasa to ni dirikaga na hinde mwe deputy president augire atiriri ni appoint Muturi ogwa thuri acio ronire magithia utia gikuyu acio ni andu menaga thakame kangi na acio matiraria mundu mwario wa Gikuyu aiko ni twire ko tucemanie na Uhuru na kiokiririe na Maina Kamanda acio ni athuri agima tucoganirie ruriri tondu riu mundu ta Maina Kamanda ni mundu wa bururi-ini Peter Kennedy o mundu mugima mundu gwitwo Abogo we haha
mundu gwitwo Magwairia andu acio othe me hau na Jimmy Wanjigi nau tucemanie twirane atiriri muoroto witu ni uyu tondu gugathio succession iri Mount Kenya no gatiga aya makauga atiriri tukoretwo kuo hari president anari gikuyu gikoretwo na president ya tatu makauga tutagiteithikite na ya tatu kai tutagerio ngiriu hindi iria twateithikite ni hindi ya Kenyatta muno ni twateithirio ni Kibaki na uti mundu haragia teto jucia Kibaki ndai Mombatha kurito Maria Kani nie kurima ndai Mombatha na ni njerete bururi muno ngacera guku gathie Bungoma andu acio maragio horo wa Kibaki has done a lot ni twateithikire hindi ya Kibaki iyo ni number 1 number 2 Uhuru rutete wira kiria kiagite thiini wa Uhuru ni PR ni PR atire kindu kingi toro Uhuru akirire State House ehokete andu na wandu magithie nja wake maikoro matirauga uria we ameri na makauge iyo niyo kero ria inayo na Uhuru agicokaniria ateti aria maraina rwimbo rwake na akiwaniria andu acio matiangi na andu arege taru matiangi no athondekere thomo twaira mutimia mukuranjira atiriri matiangi agiruga no ndimuthure toro ni secondary tauti guthomithia ni matiangi niyo cio wira timurute no ugaga inyura gwikitwo no kugira mundu wa nyumbu okugira mundu wa nyumbu Kibaki must go Uhuru must go Uhuru minus Uhuru ri moino worokire atwathire miaka 24 ni thiri uriku twarihaga gutire tureonire atia aguthiria go back gutharubia matiba atuothe akamache kuoho tauni njohirwo ejio danyitagirwo ri ni miaka iri kuyo tondu wanyura ni guthimo bururi ugicenjio ugituika police state githe tugikuja tugikia mahiga andu makirathura mundu maria mangi kareke ngurie tauno one kwina tumaandamano twarigo turia twikagwo tauni kwerigite kwandamano jathini na mundu akirathwo andu makiandamanira faith to mundu ucio ni akuire ri family yo ri yatigirwo naki tondu maraisaitwo na ngwire Mount Kenya andu Mount Kenya mahana njogu timahana jogu elephant andu Mount Kenya mahana njogu na ti njogu mundu njogu ya mutitu ya githaka niki ka njogu ni ri hinya muno no ndiui ni ri hinya ona ndo maikaraga rutere-ini rwa mutitu matitigirite njogu matiroraga njogu iri ukatha cigana maroraga irebe yari huragwo njogu ikora to njogu na ina hinya ucio ona ingiuka ire twe yaigwo irebe kihiki hura irebe uguo ituaga thigi iki yani andu Mount Kenya mahana njogu hinya muingi no ndimenyaga ingatagwo na irebe na nikihiki hura irebe ikora na njogu ingimenya hinya o ndingikara githaka to no ire mbembe kwa kuna ndungimirutorora urera kuga atiriri kiria kiagite bururi uyu ni kimwe niguo mutaratara policy na guideline aya good no agethio ni Councillor Dick Mukono chairman wa kiama gia KANU kuria Embu ajira gethia muthuri ucio ona Jimmy kuma Murang'a County auga ni arakena tondu kamoshe uraria wina facts President Uhuru ni kurekia arariki utongoria ni akera andu undu maigue muno akirekagia kegwire ugirehero mutiri mundu no atengere ihenya haria anegerane muti matogoretie no ni ndio wa mwisho ria ndatengeraga ni ndakorwo na andu matari ihenya no ndihutia muti ndi hituka andu acio na kindu kimwe ithui Mount Kenya ri twina thina uriku na Uhuru twamenera ki tiga gwikirwo kamuratho kau turathitwo na mundu araturatha ri ni andu ara maikaraga tariu ri niguo ngwire challenge the MPs mundu agirwo no gukorwo office mandi ona MCA mandi onwo ni andu na ina tubesa tuni twakumagurira gacai na kina kumagurira kagathiti nurwa nungikwirwo muthi akwire ni mathira njororoko ku ndakora MP office ndakioneka tondu arenda kuingira ndege iria tondu hena kanyamu maundu maria mekagwo ni ajumbe aya rimwe ni maraithio tungika mundu utari wira ni gethone gya kuria na ni maria ni nginya kama citangitikira gwika urera uga atiriri uda ni mururumo we maki wa mabebe niguo ciora kana hau tondu thirikari ino ngihotwo na problem ya thirikari ino ni maundu meri igwira kuga uguo na nguga itaretikira mutari wa thirikari ino no yohitithitie president ahitithagio na rama mutaraga especially department ya intelligence ndio ni ago ithia president toni maragirwo kuroma mwirite
kuria kuhanona na gukugerwo njira ino gitigiki kioekani tundu ucio ni mari na andu on the ground tauni munene wa uria wikuo ndirari MCA wake no ndamwona na mundu wa intelligence abatie gukorwo akingirana na ithuĩ kuria nigetha ndituria tukumwe irehwa kinyera kure taru ngirora Bush riria rirwo ni mundu gugwitwo George Tenet akibananda kuhota Saddam riu ari mucemanio ndugeterere andu ara mari kuria riboti no matumite matikarehe tondu gutire wohendi makona na marehe riboti rukahota kuhura mundu ria matana cokari na riu mucemanio na andu araciare tengera nake akihurira Tony Blair makihanyukeri mundu aguthirwo agithi kwihitha igwa-ini mundu wari na hinya hithire mbembe-ini tondu CIA ni ya mutara mundu gwitwo Fidel Castro egirite Raul Castro muru wanyina tondu department yo ibati gukorwo igicungira ndiri wira ongirutaga ni gucungira thirikari na kurangira president na kumumenyerera. Thank you muno no wacira ngwenda ri uge horo nigetha gikwero gicoke kuria Nyandarua he jamu nene muno yukaga ha Westlands ni kurakwo muthuriti wa homa wa Kamocia na wacoka mucie gethi andu acio muno na ni wacira nyari yaku ni twamira no ritu na ni twamire kodi nundu wa rucio rungi wa mbere ndira kwamba gucokeria ngatho ndithikirie daika igiri no nyenda gucokeria chairman wa Royal Media ngatho na mundu gwitwo director wa Mrs. Macharia na Mr. Macharia tondu TV ino na radio ino na speaker to kwali dio horo wa milioni magana mana na ithu tukiruta statement ati ntugungania signature thirikari efujo to ndiratu tukane kugire bara muno twari oguo thiku ithatu mwana Dusis hotel itago Dusis taratia makiuga makona iguru ithu twanyitana manyitana ri no warigirie na milioni magana mana kiu no kiuria keria acieri magacokeria muingi wa Nyandarua na gigi wikara pending tukerwa atiriri who has the 400 million eto tigakero kama ngati ariade to nyingi ona yokona tondu tuyaga kwigata muici wa ikumbi urehe muici wa ndiro kana urehe muici wa rumu ya lathaini kana urehe muici uri ungi andu acio ni hau joke juga ni thengiu muno kuri bwana Kanini Kega ingetha ngize horo ndamucokeirie ngatho tondu ni atuteithirie muno mena bwana Keraho na athuri acio magiro Kanini Kega tondu munene wa budget ndakumwirira ha tondu njui ni arona ni ndimwirire ndokaino na ni njui ni aroraga mwire we Kanini Kega wethe Keraho muthie kwi president mwabo mwarie ndeto cia Nyandarua tondu na sisi Kariuki tondu andu acio Kanini Kega kire wa Nyeri eukeria cia Nyandarua ni munene wa budget na ni awithikiririo ni munene amenye ati maundu maria turarikanire na maria arerire andu na andu maraikia kura ni tondu wa ndeto icio twina mundu witwo Kanini Kega mundu witwo Keraho sisi Kariuki na mwana tweretwo Lawrence Kariuki wajiragira mwanake mwega muno na mwitagwo Lawrence Kariuki niwe CS wa industry no wajiragira ndanyitwo anowega rocio thenda mageia ndemere tukwenda kuona urumwe mathira sisire maikare na president yo Nyandarua nigetha ithu tumwire atiriri tutire mwena wake na guo horo wa Mount Kenya
turenda andu acio ndagweta Ajimi Wanjigi ni tukwenda gwita mucemanio Ruringu ni ndi munene wa nyamwita go transformation. We must transform Mount Kenya region. Thegio wa home wa Kamoshe wacoka kwanyu geithania. Asante sana nä rä a mbere ndiä ndaga gwä ta gå kå studio na nä waigua twä tage nginya andå arä a atä twä tagwo andå anene ndikwenda gå kararia no nä twetaga andå othe tå korwo nginya na må gambo wa andå ethä nyona Njoroge nä etaga andå ethä koguo nä tå geragia må no kå rehe andå othe na thengio nä ngatho cio watå cokeria. Haya Njoroge wa Githĩnji ũka ambe ikare hau muthuri ambe ikare othe Njoroge wa Githĩnji ũka nä getha twarithie na mbere Inoro rũcinĩ mwena Rose Waikundi mũkĩaria ũhoro wa ngombo. Rose Waikundi nĩ wa kuma kũrĩa Nyĩrĩ county kũrĩa Kamoshe uga kwĩ mbere mũno gũkĩra Nyandarua na nĩguo tatiga muone Rose oka kwĩ mbere titagwo kuma go ndio tũrigĩtie kama Nyĩrĩ mbere Nyĩrĩ nĩ